Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Miaraho. President Ruto kuga thirikari nĩ rĩrekagĩrĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 kũhĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Kathandĩ-inĩ Gĩcũgũ na ndereti ĩrĩa ĩratũmũrirwo nĩ Gachagua ĩgiĩ woyani wa mathukuru kũgucĩrĩria mawoni ngũrani. For the first time, we are going to make sure that capitation is the full amount of 22,000 shillings per child. Hiyo mashule ni ya Wakenya wote, lakini kumekuwa na ubaguzi ya watoto wetu. Unapata mtoto amechagua kwenda Alliance High School ambaye kwao ni hapo Thogoto, amepata max 70, ananyimwa nafasi ya kwenda kwa hiyo shule. Mtoto wa area ingine ako na max 40, anapata admission kwa hiyo shule. No ni njokire ndakora ni nyumba irabire utuku na bena mwana kiarabirire ku maya mega ma miaraho ngunyite ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro ni mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Fidelis Wang'ang'a. Ngwatanĩro ya arigitani bũrũri-inĩ KMPDU nĩ inyitĩte mbaru mwerekero ũrĩa ũrarutirwo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale wa kwaga kũhe marũa arigitani a kuma nja ya bũrũri mwaka ũyũ. Ĩtete kĩrehe kũmarĩha thĩ KMP rate by paying the low wages below what has been negotiated in collective bargaining agreement. These facilities have institutionalized a system we can only describe as modern day slavery. Na nĩongereire kuga maingĩ ma mathibitarĩ maya makoretwo makĩrehe arigitani ya mũgarũ na mĩtaratara ya watho nĩ amu matikoretwo makĩenda kwandĩka arigitani a gũkũ bũrũri-inĩ na nĩgetha matikarĩhe mĩcara ĩrĩa mĩathĩrĩre. We want to remind the employers, and this is to all the public hospitals, to all the private hospitals, to the mission hospitals that have perfected the arts of importing doctors or importing other healthcare workers. And with the same dignity that they are doing this, or the same way they're doing this, they're ensuring that they're paying them low wages. We want to give them outright. We want to tell them today that for locum rates, for the public, for the private, there are rates that have been gazetted in KMPDC from 2016. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩrĩtigagĩrĩra mbeca cia kũrũgamĩrĩra mathomo matarĩ marĩhi mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ ciarekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ruto augĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 44 nĩ kĩrĩkĩtie kũrekererio kĩrĩ gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo mathukuru-inĩ maya. Tumeweka pesa ya capitation for the first time in Kenya before watoto wafike shule this week. Last week tulitumana pesa shilingi bilioni 44 iende kwa mashule yetu ndio watoto wa Kenya waweze kupata nafasi ya kusoma. And for the first time we are going to make sure that capitation is the full amount of 22,000 shillings per child. We have already released 50% of that amount. We will release 30% in the next term and 20% in the following term. Aheana ũhoro ũyũ akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya kũhũra mbeũ njĩthĩ jeki ya nyota mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu. Na Ruto athiĩte na mbere na kuga arĩ na ũma bũrũri nĩ ũkwambatĩra gĩkĩro na gũkinya ta mabũrũri marĩa merũgamĩtie wega ta bũrũri wa Singapore. Na Kenya inabadilika. This country is changing. Skyline ya Eldoret is changing. Skyline ya Kisumu is changing. We are transforming this country one day at a time, one estate at a time, one house at a time. Hiyo tunasema Singapore. Musingoje. 1 kilometer from here. 1 kilometer from here. Ile manyumba inajengwa Singapore ya ghorofa 10-20 inaendelea hapa Pioneer Eldoret. Mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 3 nĩ akuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kathandĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga.
na kũringana na aciari ake maugĩte matinamenya kũrĩa mwaki ũyũ umire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũratuĩka mwanake ũyũ nĩ ararigitagwo mũrimũ wa meciria, rĩu makĩenda ũthuthuria wa mwĩrĩ ũtabanio. Ndegwa mwanake na arebibirie kaka twakora mundu mwana ni mubiu na ni turegwe tumakite muno nirio mwaki utumukire na wa mubibia na no nyende kwa postmortem arakoretwe murwaru murimu wa meciria na gatwarwa thibitari riu ithe no kara mucuthagiria kimubaga ndawa yaba niona ndinegwa mwaki ugiko ona ndina menya ni ata kaha mai brother kunyita kanjira mwana na birire nyumba riu na njikingira ndego twakithi bolithi na twamenye bolithi cia mbiri na cioka riu ni mwana turendete ni mwana urari form 3 athia form 4. Uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni atumurite ndereti hiyo egie mutaratara wa woyani wa arutwo mathukuru-ini ma thirikari, augite arutwo aria mahitukite wega thiini wa kigeranio kiria kirarikire gia grade ya kenda ni maraumirwo mieke ya kuingira mathukuru-ini ma kibũrũri maria mari gukuhi namo na maratumwo mathukuru-ini ma kuraya. Na rĩrĩ ndereti ĩno ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩmwe. Atongoria amwe a ũteti nĩ mamiagithĩtie kĩene makiuga o mũrutwo arĩ na kĩhoto gĩa gũthomera kũndũ o guothe. Ni mwandiki witũ mwena wa Molo Joel Kimani wa Njuguna ũratarĩria. Tunaibika watu ya eneo hili. Tulijenga mashule mazuri sana, mashule kubwa. Wazazi wetu, ancestors wetu wakatoa ardhi, watu wetu wakajenga mashule ya national school. Hiyo mashule ni ya Wakenya wote, lakini kumekuwa na ubaguzi ya watoto wetu. Unapata mtoto amechagua kwenda Alliance High School ambaye kwao ni hapo Thogoto, amepata max 70, ananyimwa nafasi ya kwenda kwa hiyo shule. Mtoto wa area ingine ako na max 40, anapata admission kwa hiyo shule. Ni mĩario ya uria wari munini wa president Rigathi Gachagua agitariria kwaga kuiganira na uria woyani wa arutwo aria maraingira senior school uratwarithio na mbere, akiuga arutwo akuma icigo imwe makoretwo makiheo mieke mathukuru-ini ma gĩbũrũri maria mari kĩrĩma-inĩ, gũkũ nao arutwo akuma gĩcigo kĩu makĩimwo mieke ona thengia wao gũkorwo makinyanĩirie grade iria irabatarĩkana. Rigathi augite o thukuru ubatie kuhe mweke wa mbere arutwo akuma gĩcigo kĩrĩa uri angĩkorwo nĩ makinyanĩirie grade iria irabatarĩkana handũ ha kũmathutukania na mieke iyo kuoyo nĩ arutwo a kuraya. Mimi nasema watoto wote wa Kenya waangaliwe usawa, lakini pia watoto wa mlima Kenya wasibaguliwe kuchukuliwa kwa mashule ya national school. Ni mĩario ĩrĩa itumurite mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka Kenya na atongoria amwe makinyita mbaru Rigathi gũkũ na wangĩ makĩmũmenereria. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro Kuria Kimani akiuga o mũrutwo arĩ na kĩhoto gĩa gũthomera guothe bũrũri-inĩ ategũthutokanio. Nilisikia kiongozi mwingine juzi Nairobi, yule ambayo tulituma nyumbani, na hiyo ndio tabia ilifanya tutume yeye nyumbani, akisema ati shule kama ya Alliance, shule kama ya Mangu ati inafaa kuwa ya jamii fulani kwa sababu shule iko Kikuyu ama sijui iko Murang'a ama sijui iko Kiambu. This country belongs to every community in the Republic of Kenya, and every student has a right to go to whichever school they are called to go. Na hiyo utangamano ndio inafanya tukue na akina, tujue na tukue na experience ya kukaa na watu wa jamii tofauti. Maya magithiaga na mbere arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ matarĩirie ũrĩa maimetwo hinya wa kwandĩkithia arutwo mathukuru-inĩ nĩ thirikari, kuona ministry ya gĩthomo noyo ĩrĩ na ũhoti wa gũtũma arutwo mathukuru-inĩ mao. But our hands are tight because the government does not allow us to issue admission letters. But I'm humbly requesting the ministry to allow us to take the students as per our capacity. We have received more than 800 requests for placement. They can be considered because in case some students don't turn up, then we will be able to assist them. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Atwarithia a nduthi cia boda gũkũ Nairobi nĩ mekĩrĩire kũhĩmbĩria mogarũrũku marĩa marongoreirie kũgacĩrithia ikĩro cia ũgitĩri na mĩtugo mĩega gatagatĩ ka amemba. Na thĩinĩ wa icigo ciothe 17 cia ũmbunge,
Atwarithia nduthi manengeretwo marangi matiganĩte ma jaketi ciao nĩcio reflector nĩguo makamenyekana kũndũ guothe marathiĩ. Na nĩ ndeto ikinyanĩirio thutha wa rũhonge rũrũ gũkorwo rũgĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ ta ũrĩa Njathani Kamau aratarĩria. Rũhonge rwa nduthi nĩ rumwe rũkoretwo rũgĩkũra na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kwĩna atwarithia nduthi makĩria ma milioni 2.8. Na ũrĩa namba ĩno ĩrĩ igũrũ noguo ciĩko cia wĩkinaĩ irakuruhania nduthi cikoretwo cikiongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ kuma na ndeto ĩno gũkũ Nairobi atwarithia nduthi mahĩmbĩirie mĩtaratara ĩtiganĩte ya gwĩkũrana na kwĩyamũrania na arĩa marahũthĩra nduthi gũtabania wĩkinaĩ. Kanjũ ya magavana COG hamwe na rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA mokire na mendekithia ma atwarithia nduthi othe meandĩkithie na SACCO na maheo namba ya wĩra, na thutha ũcio manengerwo kagoti nĩko reflector jacket nĩgetha makamenyekana kũrĩa maumĩte. Ũyũ nĩ Charles Gĩchera, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa Kenya Boda Boda Association na the International Management and Services. Mũndũ raida join SACCO acoke SACCO ĩyo mũnengere reflector ya SACCO, na reflector ĩyo nayo gũgĩkarwo thĩ gũgĩtuĩka ikona color code, na tũgĩrĩkana na tukiguithania nĩ tũkwambia pilot na Nairobi, na nĩguo rĩu Nairobi yakĩgairwo na zones na ozone ikĩheo color code yayo, like Kĩbĩra na Rang'ata ikĩheo red, Embakasi ciothe ikĩheo lemon green, wathi Kasarani na Roysambu makĩheo the dark green, na wathi Westlands, Dagoretti South, Dagoretti North makĩheo color blue, na wathi Starehe makĩheo color yellow. So ũndũ ũcio twawĩyũkirie nĩ ũndũ Ken Onyango ũgĩte ũkĩte gũtheria na kũgitĩra rũhonge rũrũ kuma na ekinaĩ kũrũingĩrĩra. Tumeweza kulaunch hizo jackets na ndio maana unaziona kule nje kwa sababu ya kulinda biashara hii yetu, na hiyo sio kitu tu ambayo inafanyika Nairobi. With the time utaanza kuona zikiteremuka ikiingia katika kaunti zingine pia tukisonga namna hiyo. Na kama watu wote wataingia kwa SACCOs tukue na details zao, tutakuwa tunajua huyu mtu amesababisha hii maneno ni wa kutoka pande gani. Tariki 16 mweri ũyũ thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na maabitha NTSA nĩ matanyĩtwo gũtabania mũngũrĩrio wa kwĩtana arĩa matahingĩtie mendekithia macio. Enforcement ile iko ijega tutaitie na mapiri kuma manyite andũ matana reflector mbere. We utana reflector nĩ tondũ mũndũ utana reflector iko biashara thĩinĩ wa SACCO. So the members of the public and the members of the boda boda riders watakuwa na right to arrest you because you have the civilian arrest, you can be arrested, to question you, na kama wanapata wewe mienendo yako haiandamani na ile kazi yetu ya boda boda, they have a right kukupeleka kwa polisi. Garifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Njathani Kamau. Tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũingĩ wa matũra ma Kagumo-inĩ na Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya ũrokire kũrũrũngana ũkĩmenereria gũthũkanga gwa barabara ĩyo ya Kĩgumo-inĩ, Gĩtugĩ, Cũi na Karũgia. Maugĩte waki wayo warugũririo mĩaka 8 mĩthiru hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta, na nginyagia rĩu ndĩgana gwakwo. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte barabara ĩyo ĩtũrĩte rĩ gĩtango amu ndĩgerekaga makĩria rĩrĩa kwaura, kũrĩa rĩu makaire thirikari ya President William Ruto kũmekĩrĩra rami. Nani njĩtagwo Richard Wanjoga Wainaina, nĩ nĩ chairman wa thibitarĩ ya Kagumo-inĩ. Nginya ndawa gũkinya gũkũ kũrakorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Nginya ndawa nginya KMC ngiuga nĩ gũtũtũmĩra ndawa. Barabara ndawa no tũigĩirwo Kamacharia tondũ gũtirĩ njĩra, tũmĩirwo nĩ nini mũno, kumaka Jama ĩgĩtigĩrwo Kamagogo ĩgĩcoka kwĩrwo kuma Kagumo-inĩ gũthiĩ Kora. Rĩu tondũ barabara itũ nĩ tũronio nĩ hĩtũkie nĩ kera rĩ, barabara itũ ĩrĩ ha. Nani ha marĩtwa njĩtagwo Faith Waithira kana nyina Mwangi, niĩ nani nĩ niĩ ndũgamĩrĩire itũra rĩrĩ rĩa Kagumo-inĩ. Mũhecimiwa witũ tũrĩ Kamune kũrĩ ũndũ wanjĩrĩire atĩ nĩ wĩka gũthondeka barabara ya Kagumo-inĩ, na ndĩroria mũhecimiwa kaĩ ũtũraga kũ? Kiugo kĩu atwĩrĩire mwena munini wa president rĩ, kaĩ karenda yaku wagarũrire ũgĩcoka na thutha. Amarĩtwa njĩtagwo Kariũki, ndĩ mũtwarithia wa nduthi wa Kagumo-inĩ kana mũrebu. Kwenda kuga bara ĩno nĩ ndũkĩte mũno. Tũgũtũra haha na tũtirauma, no kwa mũtirathondeka bara gũkũ tũraandamana nginya rĩrĩa mũgathondeka Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũkũrekereria mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa aciari amwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa matetete nĩ ũndũ wa mĩtaratara ya ũheani wa mbeca cia basarĩ, makiuga nĩ ũkoretwo na mũthutũkanio. Maugĩte makoretwo magĩtia ibandĩ na kandi cia ũikia wa kura cia arutwo thengia ya gũkorwo maneanĩte maratathi mothe marĩa marabatarania. Arutwo a ma university nĩo magũmĩirwo makĩria nĩ thĩna ũyũ,
ta uria Francis Madi aratarĩria. Makiaria hindi ya uheani wa fomu cia basari gicigo-inĩ kia ubunge kia Likoni, amwe a aciari moigĩte mũtaratara wa kũheo mbeca ici nĩ ũkoretwo na moritũ maingĩ maringithanĩtie na mĩaka ya nahau gabere, magĩthiĩ na mbere na kuga aciari arĩa marĩ na ciana mayunivasĩtĩ-inĩ nĩo makoretwo magĩthĩnĩka muno. Tunaambiwa kwamba ni lazima ID ya mtoto. Haya, ID ya mtoto kweli niko naye, mimi ni guardian na ID ya mtoto mwenye anasoma niko naye. Mtoto yuko university. Saa hii ni wakati ako shuleni. Wanasema ni lazima mtoto achukue kura. Marathi na mbere na kuga thengia kuneana maratathi mothe nginyagia marũa ma kuma gwa cibũ, oho nĩ maretu ibandĩ cia arutwo hamwe na kandi ciao cia kura, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũkoretwo wĩkĩremithia kĩnene. Huyu mtoto mwenye nasimamia yuko Maseno University. Ataenda kuchukua kura Maseno University ama atachukua kura Likoni, na yeye ni mkazi wa Likoni, wamejenga Likoni, wanaishi Likoni. So fomu amenipa kweli, but nikiweka hiyo documentation yangu ya guardianship na niweke pamoja na hiyo ID yake, nina uhakika gani kwamba mtoto atapata basari? Na wameniambia mpaka kura ya mtoto. Huyu nake ni mbunge wa gicigo kia ubunge kia Likoni niwe Mishimboko. Voters card iwe pale ya parents na ID pia iwe pale ya parents. Na ujaze kama ni kwa chifu ni kwa institution ijaze. Watu wengine mnakosa basari kwa sababu amweki zile stakabadi ambazo zinatakikana. Radhi na mbere na kuga gitumi ni undu mbeca ici ciraheo aikari a icigo ciothe cia bunge bũrũri-inĩ. Manake mgao unafanyika kwa maeneo bunge 290 katika Kenya. Kwa hivyo hatutakubali kuwa ule mgao wa Likoni uende kwa eneo bunge jingine. Ni kweli ni uwazi ni sawa kwamba ni lazima wakazi wa Likoni wapate hizi basari za Likoni, cause mwingine anaweza kuwa si wa Likoni anachukua hizi. But wangetuachia tu hawa watoto cause watafunga mwezi wa 4 wa 5, wakirudi wakija wakichukua kadi zao za kura ndo waanze safari ya kuendelea. Adoini ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Ori andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi ni wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297.
waetana waerikana kuoya na iromo